Kilomita 40 kuma taũni-inĩ ya Nairobi nĩ taũni ya Thika ĩrĩa ĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Ngumo nene ya taũni ĩno nĩ iganda cia indo itiganĩte iria nĩcio ciarĩ mwĩhoko wa andũ aingĩ arĩa maikaraga kuo. Gũkorwo ĩrĩ hakuhĩ na taũni ya Nairobi, wongerereku wa andũ nĩ ũkoretwo ũkĩonekana kuo, aingĩ aya arĩa mathiĩte kuo kũmatha, angĩ thukuru na angĩ nĩ mĩgũnda magũrĩte kuo na magaka mĩciĩ yao. Ona mũndũ ũrĩa rĩngĩ wĩrĩgĩte gũkũ mĩaka ta 10 na kĩndũ mĩhĩtũku angĩũka gũkũ ndangĩmenya area ĩno. Nĩ kũndũ gũkũrĩte na njĩra nene mũno. Broti nĩ yoka na 800,000 900 hau ũguo. No to the most rĩu thaa ici broti gũkũ Toburis kũrakinyia 50 by 100 ĩrenda 10 million to 15 million. Ahũri biacara arĩa mokire gũkũ mĩaka-inĩ ya tene maratarĩrio ũrĩa mahotete kwĩyaka kumana na mĩeke ĩrĩa ĩreyumĩria o ũrĩa andũ marongerereka. Na reke njuge nĩ nyonete umithio wa kũndũ gũkũ tondũ ona bamĩrĩ yakwa ndĩmereragĩra gũkũ. Ũguo reke njuge Thika nĩ kũndũ ndĩrereire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Iganda iria ciarĩ kuo nĩcio ciarĩ mwĩhoko wa andũ aingĩ arĩa maikaraga kuo tondũ wa mĩeke ya mawĩra ĩrĩa monete. No thutha wa iganda nyingĩ kũhingwo, mĩgũnda ĩrĩa ciarĩ rĩu ĩrũgamĩtio nyũmba cia gũkomborithia na cia kũhũrĩrwo biacara. Tĩja kũhuka mĩgũnda ĩyo ĩmwe nĩ ya convert gũtuĩka real estate. Nĩ gwakĩtwo manyũmba ma gũkomborithio na mũno manyũmba mau makĩtwo tondũ taũni nayo thiĩte kũrĩte andũ makaingĩha, ũguo marabatara ũikaro. Andũ nĩ magaga gwa gũkoma, koguo makona tondũ rĩu andũ nĩ aingĩ mũno, rĩu no nginyagia gũkorwo gũgĩakwo nyũmba nyingĩ tondũ Thika nĩ kũrĩte. Ũguni wa nyũmba ici aikari marauga ndũngĩringithanio na ũrĩa monaga kuma iganda-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte maikĩhoya kũrĩ thirikari rĩa gũteithĩrĩria kwarahũra iganda ici ona kana ingĩ iria irerũgamia na nĩguo ngumo ya Thika ĩcokererie ta na hau kabere. Expansion ĩyo andũ acio maraingĩha ũguo, no nginya twĩcirie ona ũrĩa iganda icio ingĩcoka tondũ mĩgũnda ĩkĩrĩ o kuoya iganda. Gũthondeka mĩeke ĩno ya mawĩra, aikari no marahinyĩrĩria nĩ ũndũ ũngĩteithĩrĩria kũgacĩrithia ũgitĩri makĩria, mwĩhoko arĩ atĩ ica-inĩ ikuhĩ ikĩro cia taũni ĩno ya Thika nĩ iriambatĩrio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.